gutire mundu ukana witikiritio ni wabo guthie kuharaci mwana biashara na riria ndaigua mutumia ucio araramika tukitukia biru ino uhoro wa uria aranyitirwo ni thigari ni ndeta muikari wa uria marugamirire Gatwenyaga MCA wao ni nguthie kinya nguriba nigetha njarie na munene wao tumenye muthigari uyu gitumi kia rokire na aretia 100 niki na ni criteria riko arahuthirire tondu gutire mundu wina ruga rwa guthie kuharaci mundu wa biashara. Twaikira thirikari ni turarikire kumenya ati korakoretwo na thirikari maita meri. Thirikari ya mbere iraitaga Kiambu County Government na ni kuri ingi itagwo Kiambu Cartel Government. Areo metuaga aruti a wira a county magekira kabuti gokora magathi makiunganagia mbeca. Uguo ura tungienda kwira aikari a Thika ni matofautishe. Ungiona mundu woka kurora mwako waku nena kabuti ka yero mwetie kibandi na sita hurira MCA waku kana hure na mbere raheanirwo ni governor ya hotline kuria kana mundu ucio ni muruti wira wa county. Koguo ucio ni uhoro koretwo wikuo na tutahadharishe wananchi mamenyerere na matofautishe mundu na genuine muruti wira wa kanjo na mukora na marengera kabuti ka yero na riu kabuti umenye ta hĩndĩ ũtũrani ithurano cia UDA ndũngĩmenya kana nĩ kabuti ka UDA arekĩra wokona gatari muruti wira wake wa county. He undu warizwo kuri ugutuma public participation na gwenda muingi wothe Kiambu wikare ukimenya twina Kiambu Cartel Government na twina Kiambu County Government na nikio turahoya muingi wothe wa Kiambu wona mundu wothe uroka gukwira ati arutaga wira na Kiambu County etikire kuruta documentation cia identification na tukira andu aitu tigai kuheana mbeca oro uguo ku matura-ini ongikorwo ni license utarihite heo notice uthi urihe license na tukira andu aitu a Kiambu itikirai kuriha magoti tondu no through kuriha magoti tukuona mbeca cia kumutungata twita kuria county government. Koguo mundu wothe wona mundu ena gabuti ka kaero tikuga mundu ena gabuti kaero ni muruti wira wa county twitikire kwetia identification